TikTok ni @Inoro FM, X ni @Inoro FM KE na YouTube ni Inoro FM. SMS ni 22989. Dumira uria wothe ukwenda ihoya riaku na itanathie na mbere nguririkanie we muikari wa Moro woragianire Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaine unyitaniri-ini na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ni muthenya wa gatatu na ni rucio tariki 11 mweri uyu wa gatandatu mukawa-ini wa Chara Lodge uria woikaine ta Green Garden kurigana na wabici cia Kenya Power itura-ini ria Tayari tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Nakuru. Wiyumirie tumurike ndereti ya watho wa kigina na niyo finance bill ya mwaka uyu niguo utaukirwo ni mibango ya thirikari na ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ukaunyitanire na andiki ya mohoro ta Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi ihonge-ini ngurani hamwe na taaramu kuma ministry-ini ya kigina. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe ukanigetha twambiririe tabarira ya kurikiria kiroho twi hamwe. Amagambo meza nsabira abanishimira Doka kwaria shangayo tariware tumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginya ukoro-ini na rikoro iria icucikite cianjigua imwita mugaruri maundu makagera nayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania shingimanu na nyoe kugarurania gugaikara wega itheru thunda tuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazwa toyo ria gugaikara ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio ni boazu mugondo tweke wake no wakoya geriguru agato moda make kondo toire wengombo yayoyo ndarigago ore ko garuranye ndariaga hakuingerera gyoka ko garuranye agera nginya ore go shingimanu nanyo ko garuranye go gaikara wega cia mukuna thucitu magethie gotoruma gathiora neme ciao agatuma matora thimio na matekwenda akareka tuinukio hotani muneko-ini ningĩ nĩo ĩgũcenjia gĩkwaga gĩtwe muoyo nĩarokagia ndorohe kũndũ kũraire nayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarari ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kũgarurania agera nginya ũrĩa gũcingimana na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega.
kugarurania ndariagaha kuingerera gioka ageragera nginya kuria gushingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo uria kugaruragwo ndariagaha kuingerera gioka ageragera nginya kuria gushingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega. Ngai uyu ndarigagwo ni kuria ekugarira. Ngai uyu ni agaruraga maundu magaikara wega. Ni okaga nginya hindi ria maundu marugamite. Ni okaga nginya hindi ria twagite mutorori. Hindi ria mutorira wa mundu wa mutindika nginya agakinya kona-ini. Ikita hinda rire ndungata ya Ngai muturi wa muiro mathinikite muno na magirikite muno. Ni njui ni muthenya marituheire muno. Onawe ni njui ni kuri na muthenya umwe ukaga ugakia mathina magagukinyia muthia magagukinyia kona-ini muturire ugakurituhira muno ngoro yaku ikorwo ni hinya ukaga mwihoko wa gutura thayo ugakwagira ukehererwo ni arata ukehererwo ni aria magukuhiriirie muno no ndirenda gukwira umuthi ati ni kuri na Ngai utoragiriria kuria kugerera ni kuri na Ngai utoragiriria kuria egukira agioka gukurungira maundu maikare wega ati ageragira nginya kuria gucingimanu muno ageragira nginya kuria kuonekaga ta gutari njira ageragira nginya kuria gutari na mwihoko ageragira gacira keho kahitho muno agoka agathondeka maundu magaikara wega agoka agathondeka maundu magaikara memega ndakwira udumire SMS with 22989 nigetha maundu mothe umuthe ndirenda twarie kaundu kanini mahoya maingihe muno ni tondu ni njui kwi ngoro nyinamu itongoretio ni family ya muturi wa muiro kwi ngoro nyinamu kwi na andu matari na mwihoko kwi na andu matari na thayo kiugo kinyihe mahoya maingihe ni tondu ni njui kuri na mwihoko thutha wa maundu kurituha thutha wa njira kugia nduma kwi na mwihoko na ni njui Ngai witu ni eguka na maundu maitu mothe ni eguthakaria. Tumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yonginya nginya koro-ini. Kiugo kia umuthi kiroima thiini wa ibuku ria Mathayo 6. Kiugo kia umuthi kiroima thiini wa ibuku ria Mathayo 6 muhari wa 27 nginya muhari wa 32. Mathayo 6:27 to 32. Kiugo giki githeru kia Mwathani gikoiga tau na inyuire no wanyu ngihota kwiyongerera kiga giake mukono umwe ni tondu wa gwitangikira na niki gitumaga mutangikire nguo tatarania ihoro wa itoka cia githaka uria ikuraga itionanagia ikiruta wira kana ikogotha ndigi no ria ikuraga itionanagia ikiruta wira kana ikogotha ndigi no ngomwira ati Solomoni ari na mwaga wake wothe ndagemete ta kimwe giacio. Atiriri inyu mwitikitie o hanini akorwo Ngai ni agemagia uguo nyeki ya githaka iria itindaga ho umuthi na rucio ikaroka guikio icua-ini ri tigaga igwitangikira mukiugaga atiri tukuria ki kana tukurinywa ki ona kana tukwihumba ki ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri tondu ithe wanyu we iguru ni oi ati ni mufataritio nicio indo icio ciothe Ngai wanyu ni oi ati ni mufataritio nicio ici ciothe uguo ati Ngai aratwira atiriri ni amenyaga hindi ria kiugo giki kiandikagwo ni amenyaga ni kuri hindi mundu muturira wa mundu urituhaga ni amenyaga ni kuri hindi andu moragwo ni hinya ni amenyaga ni kuri hindi andu moragwo ni thayu ni amenyaga ni kuri hindi rituhaga andu mehereirwo ni murata wao ni amenyaga ni kuri hindi mundu oragwo ni kihiko giake kiarugamite ni amenyaga ni kuri hindi muturira wa mundu wihandaga taiti mwakaramo ni kwambata no aroiga atiriri na ni amenyaga ni kuri hindi mundu angiroka athiagerie kumatha age kindu angiinukiria ciana ni amenyaga ni kuri hindi mundu acaragia kiande gia kuririra maga kiaga akiuga atiriri angikorwo ndungihota kwiyongerera kiega ona kimwe mukono umwe thiini wa mwiri waku mandubataire gwitanga angikorwo gutire na hindi mokuci mundu muiru guo ni hana ati ndangihota kugarura nginya gikonde kia mwiri wake
ma onawe ndubataire gwitanga gutire na kindu na kimwe na gutire na gitumi kiiganu gia gutura twitangaga hindi ria amenyaga akitwira kiugo kiu ni amenyaga mundu ni muhuthu na ni kuri hindi ikinyaga ona ithu tukanoga kwi hindi tukinyaga tukorwo ni thayu kwi hindi ikinyaga ona ithu tukorwo ni hinya kwi hindi ona ithu turigagwo tukai tuombirwo tuture tuthinikaga kwi hindi tuma ona ithu tukinyagirwo tukona ta Ngai ariganirwo ni ithuĩ na Ngai atwirire atiriri tutibataire gwitanga ni gia kuria gia kunyua gia kwihumba ni tondu maundu maya mothe ithe witu wi iguru ni amenyaga ni tubataritio nimo agatwira turore itoka cia githaka gutire gitoka ona kimwe kiononeka gikimatha gutire ihua ria githaka riononeka rikihanda kindu gutire ihua ria githaka riononeka rikihumba riri no Ngai witu agaturingithaniria itoka icio cia githaka koiga atiriri ona Sulaimani na nĩ mũthamaki ũrĩa wonekete athondekete gwake wega nĩwe wagemetie gwake na ũgemu wa magegania ũgemu ũcio wake wothe na ũrutĩte na indo iria ciothe arĩ nacio agemetie maũndũ-inĩ macio mothe na ũtonga ũrĩa we nĩguo ahũthĩrĩte no Ngai akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ona kĩmwe gĩa gĩtoka icio cingĩringithanio na ũthaka wa Sulaimani ũthaka wa Sulaimani wothe wĩ rungu rwa itoka cia gĩthaka ũguo nĩ Ngai ũthondekaga maũndũ nĩ Ngai ũkaga kagarũra mũtũrĩre wa mũndũ nĩ Ngai ũkaga kagemia maũndũ magaikara wega nĩ Mwathani ũkaga gathondeka njĩra iria ciothe njingimanu kũrĩa kwĩna nduma agekĩra ũtheri kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ thayũ akahanda thayũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmwenda kũmweterera kũmwĩrĩgĩrĩra kũmweterera ũtegũthethũka hena maandĩko meho Thaburi 37 yugaga atĩrĩrĩ yuga atiriri andu aria horerire kindagiria hari Jehova ukamweterera uteguthethuka tigaga gwakanwo ni ngoro amu gwika uguo ni gutumaga mundu eke uru ati uhiahiyage ni tondu maundu maku matire maragacira tigaga gwakanwo ni ngoro ni gutumaga andu mekore ni mekire uru kuremwo ni gweterera ni gutumaga mundu ahanyukire njira iria cioneka atari cio ciena uteithio kuremwo ni gweterera ni gutumaga mundu ahanyukire njira iria cia nduma mundu agekora ni aguthukire ukarutaga magongona ma nduma ugakora handu ha kwageria ni guthukia muno kuremwo ni gweterera ni kwanatuma andu aingi mekore macingimanirwo ni muturire ukekaga maundu methithi ugekaga maundu methoni ugathukia mwiri waku ugathukia meciria maku family yaku ikora muturire waku ukariganira ni tondu wa kwaga gweterera undu uria wa bata ni atiriri Ngai uyu ndarigagwo ni kuria kugerera ndari etha ha kuingirira hindi ria roka kugemia maundu ageragira nginya kuria gucingimanu muno na ni okaga agathondeka maundu magaikara wega undu uria wa bata muno we muthikiriria wa Inoro FM ni gweterera Mwathani uteguthethuka ni tondu kuu guothe gucingimanite kuu guothe muturire utari na thayu kuu guothe gutari na mwihoko kuu guothe kuri uritwo ni hinya hau hothe we ucingimanirwo ni nduma Ngai witu ni aroka gukurora na ni agutigirira maundu mothe ni amathondeka maikara wega thiini wa Efeso 4 muhari wa 6 iroiga atiriri tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho menyithagiai tigai gwitanga ni undu ona uriku no riri maundu-ini mothe ri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho maundu-ini mothe ndamwirire atiriri ati Ngai ni agocithagia agika wega na akegocithia agika uru agocagwo hindi ta ino ona kwina mathiko akagocwo hindi ria tugethete agocagwo hindi ria turacogia kana ni gaciarirwo na akagocwo hindi ria turagathika ona riria turathika mundu mugima riria turathika mundu mwithi riria turathika mundu wa miaka igananĩirie maundu-ini macio mothe Ngai no agocagwo uguo maundu-ini mothe ri cokageriai Jehova ngatho mukimuhoyaga mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho ni tondu maundu-ini mothe rekei ndamwire muturire ni njui ni urituhaga na ni kuri hindi mundu akinyagirirwo akanoga akarigwe gwika atia akarigwe kurora naku ni ndiroka tuhoe Itiwe muigira
gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe wehende ndanona ta wandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ndiũirwo nĩ wendo kũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge baba rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakĩrugwo nongo gweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mwathani ndũkareke tweterere mũno Yohana rua ũtwehererie gĩconoko ũkarĩu ũgirie andũ aku maithori ũkarĩu ũmathengerie gĩconoko nĩ tũĩ rĩu mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno na Ngai witũ ndekũreka tweterere mũno na ndekũreka tũrwo nĩ hinya reke itũhoe mwathani we ũtũraga tene na tene ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũgũkaĩra ndũrĩ wanogio nĩ andũ aku rĩrĩa makũnengera mabataro mao wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno wĩ mũtui cira na kĩhoto gũtirĩ ũndũ waneka Ngai witũ na mahĩtia ithuĩ twarora na maitho ma mwĩrĩ ũyũ ithuĩ twarora Ngai witũ nĩ tuonaga tohĩtĩtie no wendi waku wĩkĩkaga nĩgetha we rĩtwa rĩaku rĩgocwo onomba cionje na ithua nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku andũ manakũruta mahĩtia ũmbi-inĩ waku no ndũrĩ wahĩtia ũgĩka ũndũ ona ũmwe nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkũrane ũguo rĩtwa rĩaku rĩrocokererwo nĩ ngatho mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhũthĩrĩte Ngai witũ nĩgetha nginyĩria andũ aku ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha ndungata yaku rĩtwa rĩaku rĩrocokererwo nĩ ngatho na rĩkorwo no tũgĩe na handũ ngoro-inĩ yaku ũtũrekere mehia mwathani ũtũrekere mahĩtia mothe ũtũrekere mawaganu nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai witũ nĩ tondũ nĩ woigire ndũkenagio nĩ igongona rĩa mũndũ mwĩhia woigire ndũkenagio nĩ igongona rĩa mũndũ mwĩhia ũkiuga nĩ kĩndũ kĩ magigi mbere-inĩ yaku na rĩkorwo no ũtũtherie mwathani nĩgetha maũndũ marĩa twekire tene mwathani no macokio makorwo no macokio na thutha ta tũtekĩte mawaganu marĩa mehirio nĩ maithe maitũ marĩa mangĩtũma nginya ũmũthĩ ũkorwo nĩ watũrakarĩire wĩtĩkĩre macokio na thutha ta tũtekire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ ndambararia ngoro cia mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩgetha mwathani witũ wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro maitũ ndũkareke tũrwo nĩ hinya ndũkareke tũkinye mũico ndũkareke tũthekererwo nĩ thũ gatũrũme ka ũthĩngũ ndũkareke ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
Kristo nitugubatarite muno bururi-ini witu nitugubatarite mawira-ini nitugubatarite muno family-ini citu oka Mwathani ndukareke tweterere muno ndukareke tukinyio muthia ni mathina ndukareke tukinye kona-ini ni maruo ni tondu turi aku Mwathani ta mugunda wa mwene nitugubatarite muno miturire-ini itu oka tugirie maithori oka twaure giconoko oka twehererie minyamaro oka rwe na aria marwaga na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũngĩtũcerera bũrũri-inĩ witũ no kũgĩe thayũ ũngĩtũcerera ikuũ cia nahurua Ngai witũ nĩ cigũtweherera ũngĩtũcerera ikuũ cia njũragano ici cihũrĩte bũrũri-inĩ witũ nĩ igũthira ũngĩtũcerera mĩciĩ itũ nĩ kũgĩa thayũ ũngĩtũcerera nĩ tũriumagaraga na tũkahũndũka na kĩndũ twĩhokete rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu tũtirĩ na andũ hangĩ tũhithĩte ngoro citũ tũtirĩ na ũngĩ tũrorete igũrũ Mwathani tiga we mwĩhoko witũ wĩ harĩ we ũka ũtũcerere nĩ ndagũthaitha ndũkareke tweterere mũno tũtanathekererwo nĩ thũ tũtanoinwo thimo Ngai witũ tũtanathekererwo nĩ arĩa matũrigicĩirie tũtanambĩrĩria kuonanĩrĩrio Ngai witũ tũgĩthekagĩrĩrwo ndũkareke Mwathani tũkinye hau ũka ũtũcerere ũtwaure gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa marwarĩte nĩ ndagũthaitha Mwathani ũmatũmĩre guoko gwaku kwĩhonio wekĩrirwo ngũbia ya mĩigua ĩrĩa ĩtũhonagia Mwathani ona tũtarwarĩte ũka Mwathani ũmatũmĩre ũteithio waku na arĩa matigĩtwo nĩ arĩa mendete matongoretio nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na bamĩrĩ yao wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ihinda rĩrĩ iritũ ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmonia atĩ we wĩkaga ũndũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo ĩtĩkĩra kũmahe ngoro ya kũũmĩrĩria na gũkũũrana atĩ maũndũ mothe mbere yaku nĩ magĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ruo rũtiguanagĩrwo tũtingiuga nĩ tũraigua rĩa andũ aku maraigua Mwathani no nĩ ndagũtũma kũrĩ ho mahe thayũ wa ma hĩndĩ ĩrĩa wambataga hĩndĩ ĩrĩa wathaithaga Mwathani Ngai witũ Jesu Kristo waigire atĩ wamatigĩra thayũ wa ma nĩ tondũ nĩ wamenyaga nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ũngĩmatigĩra wamenyaga nĩ kũrĩ ithaka nĩ kũrĩ mbeca nĩ kũrĩ makari na mĩgũnda mĩnene Ngai witũ no ũcio ticio wamerĩire wamahoire thayũ wa ma ndũgĩtũmĩre andũ aku thayũ wa ma ona kũngĩritũha kana gũthũke mũno mahe thayũ nĩ tondũ nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mahe gĩkeno nĩ tondũ nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa matarĩ na mwĩhoko arĩa matarĩ na thayũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa arĩa matarĩ na gĩa kũthomithia ciana arĩa mĩciĩ yao ĩinamĩte arĩa mabiacara mao magwĩte othe matũmĩre ũteithio nĩ tondũ nĩ andũ arĩtwa nĩ ciana ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩwe iguaga gũtirĩ na ũndũ ũkumaga na thutha we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Ndingĩenda gũtinda ona gathaa kamwe atĩ ũngĩnjĩra ũmũthĩ Mwathani nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra ona gathaa kamwe etagwo Magi N rwĩmbo rwĩtagwo ndũkareke njeterere mũno ũguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũrĩa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũhurũkia baba wao Mwathani witũ aromahe thayũ nake baba witũ aromama kwega kuraga rũrũ naruo rwĩtagwo wĩkinyia kũrĩa rwa Maslin Warĩndĩ nĩruo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naruo
kaira twambĩrĩrie tabarĩra ya kũihũria ĩrĩa ĩkoragwo na Njomo wa Nyathĩra na Joy wa Macharia. Etago Masilini warende rwimbo rwitagwo wikinyie kuria nduire ndimerite ni uroka ni tondu andu ni mani macenjagia Ngai ni mahumbaga riri hindi ria Ngai akinyia kuria urera andu uturaga wiraga ati Ngai no agoka ni njio nawe ni uturaga wiraga andu oguo muranyona ni kuri hindi Ngai agoka oguo murathekerera ni kuri hindi gakinya Ngai witu ni agoka ndiuka ni uri weyuria hihi ni ngataririka ni undu uria ngakorwo ndi murathime hihi ndiuka ni ngataririka ni uri uria ngakorwo na riri wa mwanya wetagwo wikinyie kuria rwa Masilini warende ni ndirona andu aingi muno guku Facebook matongoretie ni Jacinta Mutua Wambui Njenga Ani Carosta Roda Shiko Magi Adro Esther Du Jane Njuguna Rose Jaden ona Lucy Njenga ucio ni wa mai mahiu ni murata wakwa muno mwathani witu murathime uguo niguo twarekereria tabarira ya kurikiria kiroho mwathani witu amurathime muno. God bless you, God bless you, God bless you. Merireria
ya ira Neririe kuona ria nigana ndarathimo Tondu mane macenjagia rĩrĩa wa marathima Ile katarereka neriri wa irathimo Onere macero ndaici cikahewe ira rũcio Ndũngĩtoga na ndũkamenyere thĩna tondũ tiwe wombĩirwo wĩheaga hinya mũno kaira Ngai acerete akũniotana wake o ũrĩa kana hĩndĩ angĩ kuona ũrĩa nĩngana ndarathimwo tondũ mane macenjagia rĩrĩa wa marathima ile katarereka nĩriri wa irathimo kuonere maciro ndaici cikahewe ira Watirire ngenagĩre irathimo cia arĩa angĩ na ndikanaigua ũiru tondũ nĩũrarehe ciakwa Watirire nĩũkanyonia maũndũ maingĩ mega na manene itarĩ ndona ona kana gwĩciria kuona ũrĩa nĩngana ndarathimwo tondũ mane macenjagia rĩrĩa wa marathima ile katarereka nĩriri wa irathimo Thank you so much. Uguo niguo twarekereria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho nĩ thaa 8 cia mĩaraho nĩ thaa 8 cia mĩaraho nĩgetha tũcoke twamũkĩre mohoro ma thaa 8 amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mũgeni mũtare Inoro mĩaraho amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang atũngirio nguraro iria gatagatĩ-inĩ ciacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũthũrimu wa mĩĩrĩ na ũrĩa mĩaraho ĩno ũtarĩirie atĩ nguraro icio kũrĩ na ũhotekeku atũngirio nĩ andũ angĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yonanĩtie gũthiĩ mũgarũ na maabitha a borithi na arĩa makinyĩrĩirie Ojwang egũthithirie rũthingo-inĩ nginyagia kũragwo gwake. When we examine pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head, hitting against a blunt substance, a wall would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩyo ya mũthũrimu wa mwĩrĩ kĩonania atĩ Ojwang arĩ na nguraro thĩinĩ wa mũtwe wake ngingo-inĩ oro ũndũ ũmwe na nguraro ingĩ itiganĩte mwĩrĩ-inĩ kũrĩa ongereire nĩ megũtabania ũthuthuria makĩria ũnyitanĩri na honge cia ũtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtuithania kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang.
So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury, we also have neck compression, and we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens, and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which, pieced up together, will help in corroborating what we've just found. Tugitigana na icio ni ati family ya uria wari munene wa Ugacero James Kanyotu ni maiguithanirie na gucokanwo niguo kuhota kweheria macira maria matuire igoti-ini megie magai ma indo cia Kanyotu miaka 17 kuma riria ahurukire. Atumia a Kanyotu maiguithanirie kweheria mawakiri mao na mari ta family magacagura wakiri umwe uria riu ugutwarithia mihango ya gutambura na kugaya indo ici kuringana na wendi wa family. Mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro makiria. Atumia a uria wari munene wa Ugacero James Kanyotu na uria woikaine na gukorwo ari na utonga wa mabilioni ma mbeca ni maiguithanetie na gwitikira kuiga utiganu wao mwena niguo gucokanirira na mahote kugaya na utonga wa muthuri wao. Tunyitane hamwe, ona tene ni twendaga gukorwo tukiguana no o mundu acoka kwi wakiri wake no rioge tugatigithanio tukahurithanio tugekora nyingi ni twikiri atia ni tumanirwo ro imwe ni cikoretwo cigithie na njira ya kichini ringi nyunyitete taitu haha no ugicoka guthie gwika nginya search ugathie ugakora gwita itu ingi ciumite ni tuhenekete ni ndu wa kwihoka andu magacoka makoneka tiehokeku. Akire uguo family no ikianirira gufuta wira mawakiri aria maramarugamagirira macira-ini mao. Turenda muime na thirikari ematwerie tondu matire treatment. Oho makienda DNA ekwo ringi niguo gutamburwo ciana ciothe cia Kanyotu na iria ibatie kugairwo utonga na mbeca na migunda cia Kanyotu. Aria o turi tugiclaimaga ri turi a muthuri ucio ri bwana Kanyotu ri andu mekwo DNA ihinda ringi tumenye no wagiriire na no tagiriire ni kuingirio makoretwo maingiritio kwina njira iria maingiririo nacio niguo moke maclaim ona amwe maregirwo ni DNA ginyagia umuthi uyu makariririo ni mawakiri amwe aria mekwena makamahe hinya magakorwo okiria kinini kionekana ni maragaya magacoka makoneka tiehokeku na twakira tugatwika twirimo kwoguo ri ni tatwamekira hinya matu hinyiririe makiria handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaa-ini riria thaa 8 matemo mangi ni cihanda thaa 9 thie na mbere na guthikiria ceceni yaku nawe nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.